Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Tugacokia ngatho ni gukira nawe hoini mutatu We will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuga matigũtigithĩria thirikari nginyanagia iteanĩrie watho wa kĩgĩna kũmbwo kwa IEBC igĩkuruhania mĩena yerĩ na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Nditimũrano nene kwĩyumĩria gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha borithi, andũ 8 magĩkua icigo-inĩ ici na angĩ kũgurara. Na ahũri biacara gũtara hathara thutha wa matuka mao kũiywo gũkũ barabara ya expressway igĩthũkangio na njĩra nene. Ni mohoro Matuuraini ni ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ erĩte President William Ruto atĩ gũtirĩ ũndũ onete mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere o tiga ahũthirie ngoro athikĩrĩria mateta ma ngwatanĩro ya Azimio megiĩ watho wa kĩgĩna, ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, ndũmwe na kũgũithia ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Raila arutĩte uge ũyũ thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa hanĩkire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ĩndĩ augĩte mĩrũrũngano ĩno yuma ya thayũ na arĩa mathũkangirie indo cia mũingĩ mekũhandĩtwo nĩ thirikari. Mwandĩki witũ wa mohoro Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa gũtĩria mũcemanio ũrĩa uma ũhanĩke kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji mwena wa Shauri Moyo, Raila Odinga akiuga kuma na njama ĩkũbangĩtwo ya gũtharĩkĩra arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio. Raila nĩ ahete President William Ruto mũkana wa gũthikĩrĩria mateta ma ngwatanĩro ĩno kwaga ũguo hene thikũ ingĩ cia mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. Kuma mathaa ma rũcinĩ mĩhang'o ya kũharĩria harĩa mũcemanio ũyũ uma ũhanĩke kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gwatinda nditimũrano ya borithi na arũmĩrĩri a Azimio, borithi mwena ũmwe makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori, nao arũmĩrĩri a Azimio arĩa moima na ngui magĩikia mahiga nyuguto. Odinga augĩte mauma na riboti atĩ kũrĩ na mĩbango ya gũtharĩkĩra arũmĩrĩri a Azimio na mĩcinga, rĩu akiuga agire gwĩkinyia Kamũkũnji agĩthema gũcũngĩria hathara makĩria kũrĩ arũmĩrĩri yake. Rĩrĩ nake Martha Karua, Peter Munya na Jeremiah Kioni mauma mwena wa Meru gũtongoria mĩrũrũngano ĩno. There is no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan deconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners, until he commits
to respect and stop interfering with other political parties. The fight for multi-party and a new constitution was so painful, so deadly, and so costly that it could not have been in vain. Raila athiĩte na mbere kuga mateta ma gũteanĩrio kaimana kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrũgamĩtio kwa ihinda nĩ igoti. Ũmbi wa kamĩtĩ ya IEBC ũrĩa ũrakuruhania mĩena yerĩ na gwĩthemana na kũingĩrĩra kĩama kĩa Jubilee na ciama ingĩ cia Azimio matigũtĩrio gwatĩra ona thengia ya mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro kũringa ihiga. As Kenyans, you have a duty to liberate ourselves as we have always done. It has never been easy. It will not be easy, but it has to be done. We will force Ruto to give Kenyans a good deal. We will shortly communicate the third wave and the next course of action. With unity, we shall overcome. Ciĩgiĩ kana mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere, Odinga augĩte nĩ ekũheana mwerekera ũngĩ ica ikuhĩ na akauga borithi nĩo kĩhumo kĩa wanangĩki wa indo cia mũingĩ, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Maabitha a borithi kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri matindana kĩbarũa kĩritũ makĩgeria kũharagania arũrũngani arĩa mekwĩyumĩrĩtie mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio. Mũtitimũrano ũyũ ũhanĩkire kaunti-inĩ itanyihĩire 5 na gũtiga amwe a arũrũngani matete mĩoyo yao gũkũ angĩ hamwe na maabitha a borithi makĩgurario ũru ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria. Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. Ino nĩyo bicere yatinda gũkũ kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 5 ũmũthĩ. Arũrũngani na borithi makĩingĩra mũthako-inĩ wa nyau na mbĩa. Kuma kũgeria gũtharĩkĩra ceceni ya borithi maita merĩ, gũthararia mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya gũthiĩ na Manga, thitima kwamba kũhorio taũni yothe ya Kitengela, mĩhang'o ya mathomo gũtharario, na moimĩrĩra ma ndũgamo ĩno moima nĩ andũ 3 na maabitha a borithi matanyihĩire 10 kũgurario. Fai kuwa na maandamano, sisi tunalilia chakula, tunalilia mafuta, tunalilia school fees. Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos. Bisha gũkũ yonekanire kweherera ona makĩria na borithi mauma na ihinda iritũ kũhurunja kĩrĩndĩ kĩa arũrũngani na rĩera gũkũ rĩkũrutaga o maithori na gũkinyĩria thaa cia gũthiĩ rĩera-inĩ. Riboti cikuonanagia ũhotekeku wa andũ matanyihĩire 3 gũkorwo makuĩte mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Matibabu iko juu, madawa kuna, tunatafuta kwa hospitali za kipekee. Kila ambaye mafuta petroli imepanda juu. So hatuna mwananchi tumenyanyaswa, hatuna haki yetu. Alituambia mambo ya bottom up. Bottom up imekuwa up bottom. Tunashindwa, tutaelekea wapi? Maana yake sasa sisi ni kama tunaishi kwa neema ya Mungu. Nakuo kaunti-inĩ ya Meru, atongoria Azimio hamwe nao arĩ nĩ mathakarwa Peter Munya na Jeremiah Kioni mekorire matindĩkĩtwo nĩ borithi, mahingĩrwo barabara na mũthia matiuma na wĩkio tiga gũtiganĩria ngari ciao na kũhũthĩra nduthi kwamba gwetha rĩera itheru. Mirũrũngano o teno nĩ thire na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, Kilifi, Nakuru, Gĩthumo na Emali kaunti-inĩ ya Makueni, kũrĩa mũndũ ũmwe arerĩkana nĩ akuire gũkũ angĩ makĩgurara, na thĩinĩ wa kaunti ici ciothe gũcina taĩri, kũhinga barabara na mahiga na ihenya rĩa kamũtĩ gatagatĩ ga borithi na arũrũngani nĩyo mbica ĩrĩa ĩyumĩririe. Hakuna cha Azimio, kila mtu analilia gharama ya maisha. Kindiki alisema mtu yote ambaye anaandamana bila fujo, bila silaha, haruhusiwe na polisi. Unga imepanda bei, hata sufuria hadi saizi inatoboka. Umeona? Sasa mimi naomba bei ya unga iteremke. Azimio ĩgwĩtĩtie mũrũrũngano ĩkĩenda thirikari ĩteanĩrie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ na magoti marĩa a Kenya mataiganĩrĩte namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũgĩkĩria ro hanini nĩ tũgũcokereria na riboti ingĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu na tũgĩcokereria nĩ hamwe na riboti ĩno. Barabara ya expressway gũthũkangio nĩ arũrũngani mwena wa Mlolongo, kũrĩa indo cia bata ikũrirwo nĩ arũrũngani.
Dhahabu Microfinance Bank riu ni mokite na mururumo munene wago gukwamura wewe na fata wa besha. Araniria na Dhahabu Microfinance Bank mothi kuhitukira 0727 880880. Nige no share wafichini cia oharia Reliance Park Kamakis Bypass kongethanira na mukawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Your M-Pesa transactions are safe with the Hakikisha menu. As you withdraw money, use Paybill, Lipa na M-Pesa, or send money on your phone's M-Pesa menu, select your preference. And after entering your M-Pesa PIN, select OK. You'll then be prompted to approve or reject the transaction. Respond with yes to send the money or no to stop the transaction. Hakikisha, the safe way to send money. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Nenda kurora nganie ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadito uri usubukia. Hakikisha, njia salama ya kutuma pesa. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria kuhungura matũra-inĩ maitũ. Nduka igĩrĩ cia supermarket ũndũmwe na ceceni ya maguta ya Shell mwena wa Westlands nĩ imwe cia indo iria itigirwo igĩtara hathara nene thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ningĩ matuka ma Jua Kali kaunti-inĩ ya Kisumu macinirwo na gũtuĩka mũhu. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ mĩhang'o ya biacara gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ithararĩtio na njĩra nene onjoria nini tu makĩyumĩria kũhingũra matuka mao mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Kuma rũcinĩ tene ĩno nĩyo yuma mbica ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, aingĩ onjoria makĩonania ũtherĩru wa kũhingũra mawĩra mao kumana na guoya wa hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano. Kuringana na onjoria aya, aingĩ ao mauma na guoya wa gũtara hathara ũmũthĩ kuona hathara ĩno ĩngĩkorwo ĩrĩ hathara igũrũ rĩa hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio nĩ ũkunderu wa agũri. James Ouma ni ũmwe wa onjoria nini arĩa mathengirie haho na maroka kũhingũra biacara ciao ĩrĩa akauga kũrokete no getha one kĩndũ angĩinũkia gwake itenya rĩake arĩ kũhinga maũndũ mangĩhĩrĩirie. Kama itakuwa kubaya matime hata kama majioni sitakuwa hapa, nitakuwa nimepata unga yangu narudi nayo kwa nyumba. But leo okay, hata ukiangalia like tao hakuna turnout ya watu. Siku ya leo ni mbaya sana. Unaona sasa kama magari mingi zijamuka na pia hakuna watu. Magari ni chache na pia hakuna watu. Watu wengi wanahofia kwa sababu last time magari zao zilipigwa na mawe. Unaona ni uchungu sana.
barabara-inĩ wa yekiwe makiria gatagate ka Westlands na Kangemi gukoneka ari kumwe gwa kuria gugukuite Buritatha gwakinya ni mirurungano eno guku ceceni ya wendia wa maguta ya Shell Westlands ikihithukirwo na kuiywo. Tumekuja hapa saa 2:30. Tunataka uchumi ishuke. Si mnaona hiyo? Ruto tumerushwa matia gas, hatuko tunataka maandamano lakini wameturushia tia gas kwa manyumba. Wanarusha matia gas kwa shule. Jamaa wanakuja wanatusumbua, hata watu ni wagonjwa hapa hivi. Anarusha matia gas kwa nyumba. Imeumiza hata wenye watembei maviwete kwa nyumba ndani manze. Ona duka ingĩ iria cirĩ ceceni-inĩ eno ya wendia wa maguta itinatigwo na thutha ũndũ ũyũ ũgĩtiga hathara ya makiri ma mbeca. Ruto aache kujipiga kifua. Maisha imepanda, hata mtoto mdogo anajua. Tunataka maisha ikuwe venye ilikuwa hapa nyuma. Alafu ameingia hapo hata hataki kusikia mzaya anasema nini. Tunataka wakae chini waongee. Kama hataki sisi tuko ready kuandamana kuanzia Monday mpaka kila siku. Rugania no mathukangirie duka nene ya wendia ya Quickmart ĩrĩ mwena wa Waruku gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kuria mahũrangire na kũraga icicio no matinahota kũingĩra thĩinĩ. Tuko na hospitali hapa hivi wanarusha tia gas ndani. Tuko na wanafunzi hapa shuleni niko pale wanarusha ndani tia gas. Kwani hawana huruma? Wananunua unga shilingi ngapi na sisi tunanunua unga shilingi ngapi? Mimi hiyo kitu imeniuma. Mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado supermarket ya Eastmart nayo yatũngio hathara kumana na ũici ũrĩa ũtabanirio gũkũ. Arũrũngani makĩingĩra na kũiya indo itiganĩte na matarĩ ũndũ mangĩteithũrire naguo kuria muthia hathara ya muigano toikaini wa mbeca yandikithirio. Leo hii tulikuwa tumeambiwa kwamba vitu zitateremshwa. Baada ya kuteremshwa ni kupandishwa juu. Mafuta imepanda, NHIF ndio tunalipa 1000 badala tuliambiwa ni 300. Ruto alituambia mambo ya bottom up. Bottom up imekuwa up bottom. Tunashindwa, tutaelekea wapi? Maana yake sasa sisi ni kama tunaishi kwa neema ya Mungu. Kaunti-inĩ ya Gĩthumo kiwanja kia jua kali gĩtigirwo gĩcinĩtwo na gũtuĩka mũhu thutha wa kũmundio kwa matuka maruti ya wĩra. Ona kuo hathara nene ikiandikithio. Bila baba uchumi ya hii Kenya haitasaidiwa. Ndio maana tumeamua kusimama na baba mundu kwa mundu na tutachoka. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũrĩ o ciĩgiĩ mũrũrũngano ũyũ makĩria ma andũ 5 nĩ merikanĩte gũkorwo makuĩte thutha wao kũrathwo nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa yatinde ĩkĩhanĩka kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena wa Kitengela na Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos andũ 5 nĩo moragirwo thutha wa nditimũrano ya rũrũngani na maabitha borithi gũkũ na Wangĩrĩ makiuragwo mwena wa Mathare gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na Emali kaunti-inĩ ya Makueni. Na tore mwandĩki witũ Mwaura wa Gunyara tarĩria bũrũri ũtigĩtwo gĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca na mũno makĩria kumana na ũthũkangia ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya Expressway o ũndũ ũmwe na wabici-inĩ ingĩ cia thirikari ta ya rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK mwena wa Westlands. Rũgamano gatagati ka maabitha borithi na arũrũngani ĩrĩa yatinda mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos ĩthire na mbere kwa ihinda na yacũngĩrĩria kũhingwo gwa barabara ya Mombasa ũndũ ũmwe na barabara ya Expressway mwena wa Syokimau. Maumĩrĩra ma mũrũrũngano ũyũ arĩ ikuũ cia andũ 5 arĩa marathirwo nĩ maabitha borithi ũndũ ũmwe na hathara nene ĩrĩa yumanire na ũthũkangia wa ceceni ya rĩingĩrĩro rĩa barabara ya Expressway mwena wa Syokimau kuona kuma macini cia kũrĩhĩra, kamera iria ikoragwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ, kompyuta ũndũ ũmwe na indo ingĩ itinahonoka kumana na ũthũkangia ũrĩa ũtabanirio nĩ arũrũngani aya gũkũ kĩrĩa matanahota gũthũkangia maire. Mahua ma gũthakaria barabara ĩno namo matinahonoka kuona mahurunjirwo guothe barabara-inĩ na mangĩ matũrangwo na mahiga. Rĩrĩ mĩkebe ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩirwo mahua maya ĩgarũrirwo na kũmundia mĩaki icigo-inĩ itiganĩte cia barabara ĩno. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa cuma iria ikoragwo igayanĩtie barabara ĩno na ya Mombasa nakĩo nĩ gĩthũkangirio gũkũ arũrũngani aya magĩcina ngari mũthemba wa pickup ĩrĩa ĩhobanĩirio barabara-inĩ ĩno. Mwena wa Emali kaunti-inĩ ya Makueni mũndũ ũmwe nĩ arathirwo nĩ maabitha borithi gũkũ ngari ya mũndũ kĩũmbe mundirio mwaki. Ũthũkangia ta ũyũ nĩ ũhanĩkire mwena wa Westlands thutha wa arũrũngani arĩa matinda makĩng'ethanĩra na maabitha borithi kuomokera wabici cia rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK na marũhũra na mahiga nyuguto mbere ya gũtiga hathara nene. Macũngĩrĩrio ma mĩrũrũngano ĩno ya ũmũthĩ mauma gũtiga hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũhanĩkire icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri
guku barabara ino ya expressway mwena wa Syokimau kaunti-inĩ ya Machakos cionekire kũhutio na njĩra nene kumana na ũthũkangia ũrĩa ũmĩgũmĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Syokimau kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ngatho Mwaũra Wagunya. Motungata ma ũkui wa mũingĩ nĩ thararire icigo-inĩ imwe kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, athii amwe magĩtigĩra gũthiĩ kaunti-inĩ iria mĩrũrũngano ĩno ĩkũnyitithĩtio thingata kaunti-inĩ ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩu matereba amwe nĩ magomire kũrũmĩrĩra mawatho merũ ma thirikari ikienda macoke thukuru cia ũtereba mbere ya kwerũhĩrio marũa mao ma ũtereba. Gũkĩrĩ ũguo, mĩena ĩmwe mĩhang'o ya ũkui nĩ thire na mbere ta mũtugo icigo-inĩ imwe ta Nyahururu, matereba makĩng'athĩria mĩrũrũngano ya gũtetia mawatho maya. Mũmbi wa Chege nĩ na ndeto ĩno makĩria. Gĩkĩ nĩ gĩcukĩro kĩa ngari gĩa taũni ya Nanyuki na mũgarũ na mĩthenya ya biacara o ta mũtugo. Ũmũthĩ matereba na aruti wĩra a ngari cia ũkui wa mũingĩ matuire gĩcukĩro gĩkĩ kĩharo kĩa mĩthako ta kũrũga ndari, aingĩ ao magĩtiganĩria wĩra wao magĩteta nĩ mawatho merũ marĩa mendekithĩtio nĩ ministry ya ũkui. Matereba aya maugĩte kũrio macoke thukuru nĩguo merũhĩrio marũa ma ũtereba nĩ ikinya rĩa kũmahatĩrĩria, oho makĩmenereria igoti rĩa ciringi 5,000 rĩrĩa makoragwo makĩrĩha. Ngaigua matereba aya nĩ arakaru mũno, ona ene ngari tũtirĩ akenu tondũ rĩrĩa gũgũtuĩka atĩ andũ mathiĩ igeranio-inĩ rĩa kerĩ, no kaigua ndereba no kũgwa maragwo igeranio icio mareka. Weka rĩa mbere nĩ ũraiguĩrwo, no weka rĩa kerĩ ũgatuĩka atĩ license yaku nĩ ya set aside. Kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, ndĩgĩgĩtige gũkinywo nĩ thirikari na njĩra ta ĩyo. Meherie good conduct maratũtia 5,000. Ũngĩrĩthi license na 5,000 kana nĩ mũtugo kũgũra. Nĩ ũndũ ũtigĩra athii aingĩ hatĩka-inĩ, aingĩ makĩonania kwaga ũmenyo o wothe wĩgiĩ mũgomo ũyũ, amwe magĩtindĩkĩrĩrio gũkanja thabarĩ ciao. Noguo maũndũ mauma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Murang'a na Naikuru, athii magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gwetha njĩra ingĩ cia kũmakinyia kũrĩa megũthiaga. Mĩaka 20 rĩ na ndĩndeka accident rĩ. Ndiacokia cukuru nĩkĩ? Nĩ accident rekire kana atĩ ndirekire. Tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wathiĩ against maũndũ ma barabara no ũbatiĩ kwathibio. Gũthoma nĩ wĩra ngũruta. Thaa ici ũbatiĩ gũcoka cukuru kana ũbatiĩ gũthomithia ciana. Magari yetu pia tumehofia yasitoke hapa ya Nairobi yaweza kapigwa mawe. Njũkĩrire rũcinĩ ndĩharĩrĩirie gũcokanĩria mwena-inĩ wa Nairobi gũcoka mawĩra-inĩ makwa. Gũkinya haha stage ndakora ngari itirathiĩ. Tuoka na thĩna mũingĩ mũno, tũgĩkinya nginya gũkũ gũtirĩ ngari stage, twagĩa na mathĩna haha na harĩa, na rĩu tũrarigwo tũkwambĩrĩria hana tũkũrĩkĩria ha. Na kaunti ya Nairobi arĩkuo mĩrũrũngano ya Azimio ĩkũnyitithĩtio thing'a makĩria, athii aingĩ arĩa megũbangĩte kumagara nginya Nairobi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu matindĩkĩrĩirio gũteithia thabarĩ ciao, magĩtigĩra gwĩkora gatagatĩ ka nditimũrano ya arũrũngani na maabitha a borithi. Matatũ nyingĩ kuma mwena ũyũ nĩcionekanire gwĩthema barabara nene ya Thika Super Highway, nyingĩ ciacio ikĩhũndũkĩra Roysambu, nacio iria cituire itua rĩa gũkinya Nairobi taũni ikĩongerera marĩhi ma ngari. Thikũ cia kawaida thaa 2 ngoro nyũmba thũkũmĩte, no ũmũthĩ hena ũgwati. Athii gũtirĩ thĩinĩ wa barabara nĩ njega, kĩrĩa gũtarĩ no float ya athii gũtarĩ. Thaa ici rĩu no njaga kũmakinyia Nairobi tondũ rĩu no igua rĩu kũu gũtiragĩkinyĩka ũguo, na ngari nyingĩ itinakĩhota gũgĩthiĩ. Ona ũngĩrora nĩ ũkuona float ya andũ gũtirĩ ũrĩa gũgĩkoragwo. Rĩu no nginya Roysambu kana Roysambu njoke. Ona kũhana ũguo, matereba matatũ mwena wa Nyahururu matigana kũnyitanĩra na aruna ao mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Mĩhang'o ya ũkui gĩcukĩro-inĩ kĩnene taũni-inĩ ĩno ĩkĩonekana gũthiĩ na mbere hatarĩ na mũhĩnga o wothe. Anyiti itemi sector-inĩ ĩno mwena ũyũ maugĩte nĩ marakũrana hena mogarũrũku mabatiĩ gũtabanio rũhonge-inĩ rũrũ, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ mamenereirie kũingĩrio kwa ũteti ndeto-inĩ ĩno. Mahĩtia mangĩka barari nĩ makwenda mũndũ akarora kana nĩ ndereba wĩna mahĩtia kana nĩ bara ĩna mahĩtia. Ithuĩ twĩ wĩra-inĩ na athii twamahe assurance tũramakua na ngũcia gũtirĩ thĩna mangĩkĩona. Ndereba ũmwe nĩwe ũrekire accident haha Ndũndiani, rĩu matereba marĩa mangĩ makanyitwo makaherithio. Koguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩagĩrĩire gũthira na tũikare thĩ nao tũmonie atĩ accident twi maũndũ macio marauga atĩ marite. Matereba matabanĩtie mĩrũrũngano ĩno na thengia ya ministry ya ũkui kũrũgamia mawatho maya kwa ihinda. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.
Atongoria aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni moritie borithi maikie ngono mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na aruna ake ngwataniro-ini ya Azimio ni undu wa gutongoria mirurungano mugaru na watho. Matongoretio ni mubunge wa Kimilili Didmas Baraza. Ambunge aya maugite Raila ndari iguru ria watho na aga guikio ngono ni megwatha arumiriri ao mamuikie ngono ario. Thutha wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũtabania mĩrũrũngano icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri ũmũthĩ ona thengia wa mũkana wa mũnene wa borithi Japhet Kameme kuuga mĩrũrũngano ĩno nĩ mũgarũ na watho. Rĩu atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ morĩtie Raila Odinga aikio ngono marĩ na aruna ake a ngwatanĩro ya Azimio. Matongoretio ni ambunge Didmas Baraza wa Kimilili na mũrunawe wa Bere North Joyfrey Ruku. Atongoria maugite gutire mundu uri iguru ria watho na uguo Odinga agĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho ta arĩa angĩ magararaga watho, na kwaga ũguo morie mũingĩ wa bũrũri wĩikie Raila Odinga ngono harĩa ekuonekanĩra. The police pronunciation terming today's demonstration as illegal because there was no notice given is enough reason why Raila Odinga should be taken to court. And like I've said before, if the government of Kenya is unable to protect Kenyans, then we will be asking Kenyans to protect themselves. We are going to start forums and ways and look for means on how Raila Odinga will be arrested and taken to the nearest police station. Makiaria gĩikaro-inĩ kĩa mbunge atongoria maugĩte mĩrũrũngano ya Azimio ĩrongoreirie kũharagania ũthii wa na mbere wa bũrũri na tabarĩra cia thirikari kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ arũrũngani. We want to ask the Inspector General of Police that if the Inspector General of Police is unable to protect the properties of the children of this country, then he should say so. We from the political class, we will begin to ask our supporters to protect themselves. Okaide-inĩ o kau atongoria nĩ meranĩire gũtemania mũtaratara wa watho mbunge ũrĩa ũrĩramataga mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gũkuithia ngarama ya ũthũkangia wa indo, nguraro cia andũ ona ũndũ ũmwe na njũragano kũrĩ arĩa marĩharagĩrĩria mĩrũrũngano. Anybody who organizes demonstration that causes loss of life, loss of property must be held accountable for that loss and must be treated the way Kenya government is treating bandits, terrorists, and other criminal gangs in the Republic of Kenya. That is how Raila Odinga and his team should be treated. Rukaugite watho uyu ni ukuheana mwerekera wa uria mirurungano iritabanagio ari ni hamwe na gutigirira thirikari nene undu umwe na thirikari cia matura ni cionania icigo iria andu marirunganaga no ti kundu guothe kuritikagiria andu kururungana niguo kugitira muingi wa bururi na indo ciao. You will need to put into effect Article 37 of our Constitution to ensure there is peaceful demonstration and unarmed demonstration. That's the reason why this law, Maandamano Bill, is extremely important to be enacted as soon as possible. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa gwĩtia mĩrũrũngano ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthingate mabataro ma Azimio arĩ nĩ hamwe na kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na mathogora ma indo cia mũthingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Ari mwiroreri twetekeria tutirihere hau mohoro maitu kwa ihinda riri no turagithii na mbere na guthagathagira mangi maingi maria tugukorwo tugikuihurira thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro thaa 3 cia hwaini kuria mugukorwo mukinyitanira na Kimani wa Ngũnjiri. Ngai kwendithĩria hwaini muhoreru ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witu na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Wĩrori wa Kameme TV rĩu gakunyita ũgeni tũthiĩ na mbere na